Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩtie mũbango wa ũtambia wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ wegĩra na maĩ matheru ma mahũthĩro na ma kũnyua, na gũkinyanĩria rĩu wĩra nĩ wambĩtie na kilomita 10 ikagathĩkwo baibũ cia maĩ mwena wa Ngegũ Ndumberi. Oho gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ warĩkĩrĩra gũtarĩ gũcoka na thutha. Ũndũ ũgwĩtwo Cũgi mwecimiwa witũ, ũhoro wa maĩ nĩ ndĩraũnina tũkĩbanga nake haha, ndĩracokire ngĩmwĩta kũrĩa wabici ngĩmwĩra ĩno mĩberethi ya maĩ ya kũrĩa Ngegũ maya matangi ma maĩ ĩrĩa bombo thaa ici twaima na inyuĩ haha ndĩrathiĩ harĩa ndũgame nĩgetha twambĩrĩrie mũrandi gũkũ. Maĩ maya mũratũraga mũgĩraga na haha kĩanda na harĩa kĩanda mũtigane na mũrĩu maĩ marĩũkaga mũciĩ. Tũgũtigĩrĩra nĩ twekĩra maĩ na twenje borehole ingĩ oro mũndũ maĩ gwake mũciĩ. O maya magĩthiaga na mbere, thirikari no ĩbangĩte kwenja mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, kuona aikari no marathiĩ na mbere na kuongerereka mwena wa Kiambu na maĩ magakorwo marĩ kĩhĩnga. Tũrorete na gavana nĩ arorete na tũgoka na miradi ya gwĩkĩra maĩ ma gĩko nĩyo twĩtaga sewer line, na haha thutha witũ haha tũrarĩria kĩndũ ta nuthu kilomita hena raini ya maĩ ma gĩko. Koguo twina mibango ya gwikira twarĩkia gwikira maĩ kwaria na akanjia haha na tumekirire miberethi ya gĩko itware kinya harĩa kĩanda nigetha maĩ mau namo mathie maikurukite maronete na kuria mathi guthambĩrio. Rĩu mũingĩ nĩ ũkeneire tabarĩra ĩno kũrĩa macokeirie gavana ngatho nĩ ũndũ wa kũmeciria kuona matigũcoka gũthiĩ ng'endo ndaya gwetha maĩ. Koguo maĩ nĩ makoretwo me thĩna, big challenge. Nĩ turona uguo mureka nĩ ũndũ ũngĩteithia mũno angĩkorwo what you are doing is going to be sustained. Rĩu nĩ gũkena tũrakena nĩ mũrandi wa gavana ũhoro wĩgiĩ maĩ. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũkũrani.